Nĩ mĩtambo mĩerũ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ndonyo-inĩ ya Wangigĩ Kabete, nĩguo wothe ũraingĩra akahuhĩrĩrio ndawa nguo-inĩ ciothe, mũbango ũrĩa ũtũmĩte onjoria na agũri kũgĩa na mwĩhoko wa atĩ mĩtaratara ya kwĩgitĩra COVID-19 nĩ ĩragacĩrithio. Kuma tũreherwo boost ĩno rĩ, customer citũ nĩ ciretĩkia na nĩ marakome na imani na ithuĩ atĩ wona maingĩra thoko matikũgwatio COVID-19. Mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩgĩte kũheanwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkĩoneka kũrũmĩrĩrwo, ndonyo thĩiniĩ gũkĩaga mũhatĩkano ũrĩa wonekaga tene, gũkũ makĩiyũkia rĩtana rĩa thirikari magĩtigĩra kũhingĩrwo mawĩra mao kũringana na mũkana ũrĩa ũraheanĩtwo. Macini ĩno nĩ njega tondũ nĩ ĩratũteithia mũno, ona kũrĩ maĩ marĩa tũrahũthagĩra maingĩ, maĩ nĩ tũnyihanyihĩtie tondũ macini ĩyo ndĩranyua maĩ maingĩ, na nĩ njega tondũ nĩ ĩrahota gũ sanitize mwĩrĩ wĩ wothe, na nginya nguo, nginya mĩĩrĩ, maũndũ mothe magakorwo me mega kũrĩ arĩa othe maraingĩra thoko. Nĩ ihoya rĩu rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kaunti kũgathĩka mĩtambo ta ĩno ya kũminjĩria mũingĩ ndawa nguo-inĩ ciothe, kũrĩa guothe mũingĩ ũraingĩrĩra ta supermarket-inĩ, thitĩnji-inĩ cia matatũ na mĩkawa-inĩ, nĩguo kũhũthia na kũgitĩra gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ingĩũria thirikari yuge no mũhaka mũndũ wothe ũigĩte supermarket, andũ a matatũ, kũndũ guothe kwĩna thoko, macini ici ciguo, nĩguo thutha wa andũ gwĩthamba moko na gwĩ sanitize wega, mũndũ akĩingĩra matatũ agakorwo nĩ ahũrĩtwo spray ĩyo, akĩingĩra supermarket akorwo bado nĩ ahũrĩtwo spray ĩno, nĩguo tũnyihie kũgwatania kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nao atongoria matũra-inĩ magĩikĩrio ikaya rĩa gũtigĩrĩra nĩ maheana masks na gũtigĩrĩra kũrĩ na indo iria irendekana ta maĩ na thabuni mabuba-inĩ marĩa magathĩkĩtwo, nĩguo mũingĩ na ahũri biacara matikegwatie kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩke. Hari arĩa maheanaga motungata ma wohani, ũthondeki na wenjani wa njuĩrĩ, nao makiuga nĩ mathingatithĩtie mwerekera ũrĩa maheirwo wa gwĩka, gũkuo nao magĩtigĩra gũtacũkĩrio makinya ma kũhingĩrwo biacara ciao. Na nĩ tũhotete kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa twĩrĩtwo nĩgetha tũhingie mawatho mothe ma COVID-19, nĩgetha thoko itu ĩthiĩ na mbere, nĩ tũrahota ku maintain social distance, na nĩ tũrahota gwĩka maũndũ macio mothe kũringana na mĩtaratara ĩrĩa tũigĩte. Wendi wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kwaga kũhinga thoko kũrĩa mũingĩ makĩria arĩmi magunĩkaga na kwendia magetha mao, no mũkana wa kũhingĩrwo thoko iria itegũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya kwĩgitĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 yaga gwĩkĩrĩrwo ũkĩrutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kamĩtĩ iria itongoragia thoko ici gwĩkĩrĩra mawatho maya. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.